Githori githungu. Na inia ndora mego ko aria meko ina okai haha thutha. Na investors. Okai haha thutha aini na investors haha thutha. Macoke na haha thutha. Thutha wa hema. Yes. Atoro atienda kwa rwenda ngai muthe ni kuga atena githori. Ate Mungu bure. Te Mungu bure. Ena githungu. Haya, regina anga niwe agatiwe na githungu etagwo atia? It's me, it's you. It's me. Is me not. Who? Is me not. Regina. Asante sana adu akwa. Haya. Nduria Regina. Haya DJ Jo. Sasa mtoto kazi. Ndio sasa.
Tutanaikara thĩ twĩ hau nĩ tondũ wa kwenda arata aitũ arĩa mokire gũtũgemera ũkahaca na mũndũ ũgwĩtwo Regina na timu yothe mũtigahere aini aitũ kaya aini mũtigathiĩ rũgamai haha aini Daudi aini matigathiĩ nĩgetha tũgĩe na mũini twendete MC Koge no thaa ici nĩkĩ tweka nĩ hĩndĩ twanjĩrĩria tũtiambĩtie nĩ hĩndĩ twekĩte nĩ hĩndĩ maũndũ manjĩrĩria na makĩambagĩrĩria yes ngwendaga twĩte mũini twendete kuma county itũ njira yes we tuheno kuma kũrĩa county twendete twĩinĩrwo nĩ Kasolo